provided no ciarete wendo ngithira odru nyimbo cia Anastasia ciracokerwo na mugambo mwega muno ni kairetu gaka gake ondo mwinire kuaga ondo inu wake ni uturaga Salima tukira tugika keneno kunyitirira kairetu gaka nigetha uini wa mamu wao uriuke no mahe faida ni nyimbo hendira muini ehera nyimbo hendira muini ehera ni kurituhaga muno onyo siga ya girone andu aria mari muoyo no ni turaugire riu mundu wothe wanekira rwimbo rwa Anastasia wall-ini yake athukumage kairitu gaka gakararira rwimbo ruo rucokie kahora anengere mundu uria ubatie gukorwo naruo kana ikiguo koguo ndirita gitio kinene kairitu gaka Anastasia ni tugukawero ka muini-ini wega na tugukawero ka na kuina rwimbo ruo rwa mamu wao wega na ni ngore mutungatiri kiongo kairitu gaka ni ngore ukaririe kiugo gia kirathimo tutanaina rwimbo ruo ati nyimbo cia mamu wao ciothe nige gucina muno na ni ciguthie kuria mamu wao atakinyite ondu kioneki kiariho no na muti watemwo ni uthundukaga ringi ututema no matuteme no makariganirwo hinya uria utumaga muti uthunduke dukoragwo ithano wira wale no gwika atia no gutema ni koro na kinya ukona kwina matakwa maingi muno ni gukora mundu akarugama na nduke gukona ine o akanyenya urio tondu bata wake munene ni gutema no hinya uria utumaga ithunduke matingimenya hari ukoragwo na gitio kinene ukamaina iguru tuine rwimbo ruru rwa kairitu gaka Anastasia
Amen. No chuya tugatiri na giteo okai nigetha tuhoere mwiritu uyu ukayoroha Amen. Mutioki gata shiaga ahiya Bwana asifiwe. Jesu alioka mutungatiri miroge ahunjirie gukira uria ahunjitie muoyo. Bwana asifiwe sana. Atona ritwa ria tumite tucamanie haha ni ritwa ria Jesu tone aliokire na nindatanga tho na maguta maria Ngai anjitiriirie woine muno gukorera mabwanyu inete na kiria kia murutire thi no mbere ya mahinda gitikana kurute thi no mbere ya mahinda thiini wa ritwa ria Jesu no ngohetu na giteo guturia maruoro hau uthiurukirio ni athinjiri Ngai aya na ni njui Mwathani ni ekuigua kigongona kia mucio wa matu-ini we wambararite muno itha wa kigongona igongona riri urari haririirie ithe witu wa matu-ini tondu mubango waku ni urari ati mwari uyu ni eguka igongona-ini riri na nigetha ithe witu wa matu-ini ndungata ciaku imuthaithanirire ni ariokia wini wa mami wao nyimbo iria tuinaga umuthi uyu Ngai riria tukwenda uhingure itu riaku na waranirie na ithui athinjiri marugamite mbere yake ithe witu wa matu-ini twamurigiceria ona kanjo iria utuhumbite na maguta maria Ngai witu wa matu-ini utuitiriirie twatanga na muthenya wa umuthi ota ciugo icio twari ithe witu ni ekuina makiria ma uria mami wao ainaga kiheo giki ni gikurumbuka na hinya muingi muno na waria mahukagia iroto mahukagia cioneki twathara muiritu uyu na twatangatha muthenya wa umuthi ati araika aku ni mekumugitira maguta maku mamurigiceirie wega waku ni ukugia hamwe nake twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu uria mami wawekaga ni agwika makiria ma uguo tondu Ngai wakwa we hamwe nake ithima iria ciathikirwo Mwathani ni agucithikuria ari na hinya muingi muno ni tondu utugi waku Ngai wakwa we hamwe nake Rabi ndaguthaitha wiigue ndaguthaitha witike twamutambũrũkĩria moko maitũ na twaiga maguta maku mamũrigicerie maguta maku mamũhithe na tondu ni ekuina muno na tondu ni egutherema muno na tondu ni ekumenyekana muno Ngai wakwa hitha njata ĩno no hithe ihu rĩrĩ o ta ũrĩa Elizabethi amenyire ni akuĩte ihu na kuria aikĩte ni kwarĩ na mbegũ ya thata akiehera mĩeri 5 agicoka arĩ na mwana twatangatha atĩrĩ ihu rĩrĩ nĩ ũkũrĩhitha nake mwana ũyũ ũraciarwo Ngai witũ nĩ ũgũtũma akũre kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini nĩ ũgĩtũma gĩkinyanĩre Mwathani na tondũ ena ibuku ararĩkia kwandĩka rĩandĩkagwo nĩ mami wao iheo ici ciothe iria twarana naguo wega waku ũrogĩa hamwe nake arothiĩ kũraya arothiĩ kũrĩa mami wao atathiĩte arokinya kũrĩa atakinyire na tondu mugambo ni ukinyaga mbere mugambo wa Matimayo wakinyite mbere yakinyite haria Jesu ari atanakinya kuria arathie reke mugambo wake wiguike mbere twatangatha utoria twatangatha uhotani twatangatha kirathimo twatangatha riri riu thiukaine muno thiukaracire muno na wĩini ũkũhe mbeca ndukanatuĩke mũini ũtarĩ kĩndũ kĩheo kĩu gĩtũme ũrĩe kĩheo kĩu gĩtũme ũnyue gĩtũme ũgĩe na mũciĩ waku gĩtũme ũtwarithie ngari njega tondu Ngai nĩ aheanaga kĩheo na agakiuma thutha na gwĩtĩria riri no tonga ona ningĩ wĩingĩ wa matukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondu Ngai nĩ wĩiguaga nĩnjũĩ nĩ waigua mathaithana maya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho na rĩu ndungata cia Ngai tũmũnyite tũmũkĩrie na igũrũ tuge atĩ nĩ egũtũũria mũno nĩ ũndũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai. Over to you Karango. May God bless you. Thank you so much. Thank you.
Thank you. Tugategere mako moka thutha ucio ukaiyũrwo haha. Tuna